Kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'ũ nĩkĩo gĩkoretwo kĩ mwĩhoko wa ateng'eri a kuma mwena wa Nyĩrĩ, no nĩ makoretwo mena ihinda iritũ kuona kĩharo gĩkĩ nĩ gĩatiganĩirio, na rĩu mbũri na ng'ombe nĩcio cikoretwo ikĩrĩithĩrio kuo. Kĩharo gĩkĩ gĩthũkĩte ũũ atĩ njorua ya mahenya ma mita 800 Margaret Nyairera nĩ erĩga kũgurarĩra kĩharo-inĩ kĩu na rĩu athamĩire Ihũrũrũ. Tumekuwa tukifanyia mazoezi hapo Rũrĩng'ũ, na hiyo Rũrĩng'ũ nilienda nikajaribu kufanyia mazoezi, hata mimi nikapata injury kwa sababu ya venye imeharibika. Sasa nimehamia Ihũrũrũ, tena nafanyia kwa nyasi. Nĩguo kũnina thĩna ũcio na kũgacĩrithia mathako, rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kaunti ona thirikari nene itigĩrĩre kĩharo kĩu nĩ gĩathondekwo. Naomba rais wetu na wakubwa wengine waendelee kutusaidia ujenzi wa viwanja. Hakika kama hakungekuwa na kiwanja kama Rũrĩng'ũ, mtu kama Catherine Dereba hangepata kupatikana. Tunaomba tu kama kunawezekana, governor tusaidie, aongee na serikali kama tunaweza jengewa uwanja kuko na Narumoro na kuko na Rũrĩng'ũ itukaribie. Tutapata watu wengi sana hapa, tutaungana nao na tutaanza kukimbia. Rĩtana rĩu rĩrarutirwo igongona-inĩ rĩa gũtuga Nyairera na Boniface Mũcheru, ũrĩa wahotanire ngerenwa ya fedha ihenya-inĩ rĩa mita 400 kũrũga ngerwa hĩndĩ ya mathako ma Olympics. Igongona rĩrĩa rĩratabanĩrio kwa mũciĩ Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.